Mathai ni mamwihirito utuko wa ira niguo mwaki uyu urambiriirie gwithegea ngorofa-ini ya kere ya nduka ya Mathai Supermarket tauni-ini ya Murang'a na gutumuka irirembe gugikinya thaa 5. Mwaki uyu uria uratheremire na njira nene uraire ukihorio ni thima moto a Murang'a guku muingi uria uratanyaga kwihuriria na kao ukihurana nao na mahiga na gucungirira maabitha a borithi kuhura rithathi riera-ini. Kamanda wa borithi kaunti-ini no Josephat Kinyua agitariria uria maragianire na muingi ukienda kuiya. Ile kitu ambayo tumejaribu kukabiliana nayo ni wale ambayo wanapora manduka. No naguo muingi uyu ugitetera ati o matirari na matanya ma kuiya, no muoroto wao urari guteithania na thima moto guhoria mwaki uyu na wangi gutomithia ciiko ici cia kuhotomia murutire wira wa thima moto aya. Twabire kuona gugitoga na mwaki ukiumira guko iguru no ni utukite too much na ni watohota makiria muno. Riria ringi mundu areciria uria angiuka oe kindu hau andu a mwaki makigeria kuhoria na inyu ni kumaruma makimahuraga na mahiga. Hena andu itu mahura na mahiga kuhoria mwaki me thibitari na mundu wothe ni ona uria marerutira. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni Bill Hawaji kuria rugamiriire ruhonge rwa thima moto Murang'a na uria uthaithite muingi witheme na gukuhiriria nyumba ino ya Mathai amuno imomoke ndagika o yothe. Andu hameterere andu aria expert marute wira wao ni kugiriria mbu na kwenda guthie kupora indo ona stangi mateithia thiini wa mwiri wao. Ni ugwati munene muno riria ukuhihia ndogo iyo kana gukuhiriria tondu wa mihihia na nduri na gears irihuranaga na ndogo iyo ni carcinogen uragucia direct na no ikoro ina long term effect thiini wa mwiri waku. Mwaki uyu utigite nduka ino igitara hathara ya mamirioni ma mbeca na andu makiria ma 100 makiurwo ni mawira. Undu uyu ugiuka thutha wa ruhonge rwa nduka ino mwena wa Ruiru kuhia mieri 2 mihituku. Tumejaribu njia yoyote na mpaka saa hii tunaendelea na kusima moto katika hii supermarket na hakuna chochote kimeweza kuwa ambayo kimeokolewa katika janga hili la hii supermarket ya Mathai Supermarket kwa sababu moto umekuwa mkali sana. Wairia ni oritie miako yothe gwakwo kuringana na mawatho ma waki niguo kuhotithia mwaki kuhoreka gutari na moritu. Ona nyumba igiakagwo ona tukiuga ati turenda rimwe kuhingira indo citu nigetha gutikaingiria ici ukuhingira rimwe muno wona wahingira nginya ona kuikona na kiuruta mwaki andu matihota kuingira. Andu magiaka nyumba ni wega muno gukonsultaga andu aria megie mwaki. Uthuthuria wa kihumokia mwaki uyu no urathie na mbere, mwaki uria woire ihinda ungikahora. Nene nebe cia mwaki iria ciatuika cia gucina na gutua muhunduka nene ya wendia ya Mathai thiini wa tauni ya Murang'a. Goko thima moto kuma kaunti ya Murang'a na kaunti iria ciriganitie mari mihango-ini ta Gaturu hindi ya mahanda gutigirira ni mahoria mwaki uyu. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Amboi Mwangi wa Wokabi.